ngatho o rĩngĩ na nĩ twacokereria Jacob Johnton ũcio nĩ Msomwangi twĩ haha tuma tũraringithania Paul versus Jesu kana Yashua kana ũge mũrũ wa mũndũ tũroretwo nĩ getha tũmenye tũtagũtinda tũkiuga nĩ mwega kana ti mwega eyuge tigũkĩringithania tũraringithania ũrutani wa mwena ũyũ na mwena ũyũ na rĩu ningĩ tuona he mũndũ ũngĩ waingĩra haha ũrĩa watigĩtwo he mũikarĩri gĩtĩ nĩ tuwe Petero nĩ hathũka rĩu haha tondũ Jesu kana Yashua rĩ mũrũ wa mũndũ yani atigire uga ũguo Afarisai na andĩki marũa marutanaga kũringana na watho wa Musa ũguo mũbuatage nĩ tondũ rĩu watho nĩguo kĩrehaga ũthingu na ũhonokio rĩu nĩ twakinya handũ njiri nĩ yagarũrũka rĩu kũrerwo rĩu wega wa mwathani nĩguo ũrarehe tiganai na icoki rĩu ona Petero nĩ arũgama na arũgama mwena wa popu mauga atĩ ũhoro ũyũ wa Afarisai na andĩki marũa nĩ icoki rĩrĩa maithe maitwo namo maremirwo nĩ gũbuata ngonie thĩna rĩu atiga kĩ ngonie thĩna mũnene he handũ he ciugo twathoma icio cia Petero reke ndĩcicokere hanini hakĩrĩ ũguo nĩ ikũmi na ithano ikũmi ibuku rĩa atũmwo hakĩrĩ ũguo ĩ nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũgerie Ngai nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra arutwo icoki ngingo o rĩrĩa maithe maitũ ona ithuĩ twaremirwo nĩ gũkua nginyao nĩ maremirwo guo nĩ ũgwati ũyũ nĩ ũraria ciugo icio Petero Petero nĩwe watugwo e mũrori e mũikarĩri gĩtĩ reke nguonie rĩu nĩ tokĩrĩria nĩ tahe mũndũ ũngĩ waikarĩra nĩ tondũ rĩrĩa Petero nake agĩũkĩra nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Jeremia tondũ na rĩrĩa Petero nake agĩũkĩra uga kũrua na icoki rĩrĩa atĩ maithe maitũ maremetwo na niĩ ndionete handũ ti kũrua gũtheri nauga watho kwa mũhiano kwa mũhiano ndũĩ rĩu kũrua no nĩ pati ya watho atĩ nĩ icoki atĩ ona maithe maitũ nĩ maremirwo na niĩ ndona ta mataremetwo ndĩarigwo maremeitwo rĩu gĩteme hena ibuku rĩa Jeremia Jeremia tũngĩthoma 23 mĩrongo ĩrĩ na ithatũ Jeremia 23 kĩhĩke na hinya tũhumbũrĩre hau tũthome 23 tũngĩthoma ona haha mũico ĩ tũgũthoma 37 37 23:37 anabii makamoria ũũ Jehova egũcokia ũhoro ũrĩkũ ningĩ nĩ atĩa Ngai arĩtie no rĩrĩ mũngĩgweta kiugo no rĩrĩ mũngĩgweta kiugo kĩa kĩu kĩa ũhoro mũritũ wa Ngai rĩ Ngai ekuga ũũ kuona atĩ nĩmwagweta ũhoro mũritũ wa Ngai ona harĩa ndamũrekeirie mũndũ amwĩre ũũ mũtikanagwete kiugo kĩu kĩa ũhoro mũritũ wa Ngai rĩ tondũ ũcio atĩrĩrĩ nĩ ngariganĩirwo nĩ inyuĩ ona ndiganĩrwo ona okũriganĩrwo biũ na nĩngamũtugutania ndĩmũte biũ ona itũũra rĩrĩ ndamũheire inyuĩ ene ona maithe manyu nĩguo mũnjeherere na nĩngatũma mũtũũre mũmenetwo tene na tene ona mũconorithio iconorithia itakariganĩra ta thikĩrĩria ũhoro ũyũ ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa kĩ nĩguo atĩ Ngai akamũte angĩ ate bũrũri wanyu amũtugutanie ũ Ngai aramũtugutania nĩkĩ tondũ rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa kuga ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ nditũ atĩ ũhoro ũrĩa Ngai augĩte wĩkagwo mũkarũgama mũkauga nĩ mũritũ rĩu ciugo ici ciagwĩtwo nĩ Petero kĩongozi ndĩmwĩte kĩongozi nĩ icoki koguo ithuĩ arũmĩrĩri ake tũgũthiĩ kũ tiakĩũra twatugutanio rĩu rĩu gũtugutanio nĩ wonaga rĩu wa mbere nĩ tũgakorwo twĩna kanitha bote na ciothe nĩ cia Ngai na citirauga ũndũ ũmwe na nĩ ma nĩ twatugutanio ĩni tondũ rĩu haha nĩ hakinya kĩndũ tũkwĩrĩtwo tũtikauge ũhoro wa Ngai nĩ gwakananĩtio ũhoro wa Ngai ndũkanerwo nĩ mũritũ rĩu mũikarĩri gĩtĩ ndauga nĩ mũritũ auga nĩ mũritũ nĩkĩ tũcoke harĩ he bita
Mwathani ye, thini wa Luka. Thini wa Luka ni mirongo. Luka ni mirongo ili na ye. Na ye. Mirongo ili na ye. Tuwa jie mirongo ita tonemwe. 22. 31. The book of Luke. Simoni. Simoni. Atereri. Saitani ni ya hoete ati aheo inyui. Amudhu guthie. Ota ulea mudu. Ota ulea gano edhu guthagio. Na oliri. Negu hoire ati negeza. Negu hoire negeza. Uetiki ya waku. Utikana dhire. Uetiki ya waku. Gutikana thire ko no guthira ka gutigathira o athira ni gugathirire no gutigathira fiyo ni ahoirwo gutikana thire ko no guthia gukuhane ta kuragenda gu na yabari kya kugaruruka usoke urumagiririe umagiririe ario aithe bitu ko guo I na ririo karikia ru no atiritha no athi I wasokai umagiria to godutke aithe bitu he mudu to thoma ndiko riri uguo I meciria moka atiriri ni uhoro haria mukanire ndira mariko ma ya ndumathoma akagwati ati ndu hau ati ni mwandekiru ratathi ti marathaga uhoro wa gikuo gia Peturu riwe haha ti uri thini wa ruga thini wa Johana riwe he mundu ruga ati ri he mundu ruga ati ri he mundu ungiuga ati haha arathaga uhoro ria ka mukana na riwe thutha wa kumukana ari ni arikia kumukana na riu mwathani ni arikia ngina ku kuragwo na uma kuri ari yakuo no ka ni macemania macemania I ni hana ni acokera ciugo ici o icio na njirengi kogo ti hau the same same word kogo ithire rahinga ko athire noka no itire rahinga ari ona ndungi utigarite ii thini wa ifuku ria Johana 21 ni ria muisho tuguthoma kwa 15 Nige marikia kuigagura Mwathani akiuria Simoni atiriri Simoni muru wa Jona weri ni unyendete kuri angi kuri ayangi akimwira ini Mwathani we ni uwi ni ngwendete nake akimwira atiriri yaga tugondu twakwa giya kuria akimuria rege higo ya keri atiriri Simoni muru wa Jona ni unyendete akimwira eni Mwathani we ni uwi ni ngwendete nake akimuria akimwira atiri ndeithagia ngondu ciakwa agicoka akimuria atigo ya gatatu atiri Simoni muru wa Jona ni unyendete nake Peturu akiuga akiigua uru ni undu nakiigua uru ni undu amuria hingo ya gatatu ni unyendete akimwira atiriri Mwathani we ni uwi maundu mothe no ukuona ati ni ngwendete nake Mwathani akimwira atiri heaga ngondu ciakwa ya kuria tukinia hau 17 tuguthoma 18 wa mbere haho guo fita akiorio kana unyendete we areciria ni wendo wa murata tukana ni udaburite ni udaburite riu nugo fita areyuri no e Mwathani ndaramuria about na nikio aramuria maita maigana tatu karamuria atakomenya umenye uyu nu umudu umenye ni wake rikuma kwi ngai no ni amuria maita matatu no ruwe mudu no ata gwiciria no just for fun kana yo daburite ara da gwita burithia ti gwita burithia renda ungiuria mudu ungiugwa Mwathani akuria ni unyendete ara da kumenya atiriri kana ngigwatha no athike kana maundu maria gwathite ni uramaigua kana wa ni maiguaga ugu arakwira uria gwathaga ni thiguaga Nuhu nuhu kuri ya kane unyedete. Wadho yu kuhete. Ni wiguaga. Na ni Johana 15. Nike zidome tu. Na ihenye. Ni Johana 14.
Johana ikumina inya. Johana ikora wini inya tena. Gai tetigia gi oko tuwe yo. Tumata iti otu. Johana ikumina inya. Ikumina idhano. Oko roni mwenye deteli. Mulimenya gira madha ni mako. Adigo kia diku keri yangu. Ya wogu. Kwa uwa mwura in short. Ni ulimenya gira madha ni mako. Na kia kawate ya? Ii. Ni wewe ni mageleda. Mwa kemo tawu wa bible ino wakinya hagu gaugaga atiriri ati akiaiyo we naigwa ti mundu ni riu ni wakugira cigo ni getha bible ati taukike ati akiugo we naigwa ti oiga augaga oigaga atiriri ati uria agakua na gocithie tori ona kiranyita uhoro wa gutambura na me atiriri ngai angiuga ni ugukua I ndangikorwa kimaniza uhoro wa gukua ku ati uthikwa tiriri ni uhoro wa kuura umi uhoro ini naugo ni mukira mundu ni oi ngai akiuga uhoro wa gikuo Ako wa kema anisa kiku kiliku. Ukoro ki umo horo ini. Ede ni wola diya te horo wa kiku. Ate ya kuwele ya te digie do kue. Muno muno haa halero. Ni uga adina ni uga aso kari. Toka tila ake tuonia. Ni ya ka umamada ni ne. Ine. Ni uga adie. Ni. Ni uga oka. Ayikoro wa razako horo wa kiku kia kere. Ni da agri wali oke. Ni da agri okile. Kwa uo nati hau. Ni uwe. Ni uwe. Ni uwe tu dhome iku mina kere ya. Iku mina nyanya. 21:18 Johana ndakwira atiri o mama na nekirire roma ririya wari munyinyi weo haga ugetwara o haria wenda guthii koguo kume munyinyi fitha turite na freedom nehota kugosa ngai na njerere yani nehota kugosa ngai yani nehota gwicagurira ne satani kana ni ngai ukugosa aturite na freedom na ni yani nda kugosa ngai amugosaga na onaria kwenda yani no na njire yo enda guthi kwa ngai ni aguthi na ngenda guthi yani ni akore wetu na free agera ni akore murekererie guthi na kuhuguka kuma imunyinyi kuri kwenda adu haria ugwenda guthi iria ugakura ri Liria ugakura tiriri ugakua riria ugakura ri ugatamburukia moko mundu ungi akuohe agutware handu utangienda guthii ni haho guo I umenya tiriri feturu I thutha wa gukura ti gukura riu ati mutirima riu after kuheo information yothe akamenya riu uria kuri yona iri onete yoguo amenyei aso kire ruwa yoka kiyo oriri atigire ukigongona ati igurwa ku niguwa kanitha o irwa kiyo akiyarirwa guoko akiyarirwa ku agiyoya agitwarwa kundu kungi na menye ni ugutigitwe kiyo thia mu ikaririgitwe mu ikaririgitwe guoko guoko nakuo ti kuria kwa muthamaki wa babiloni kuria kwa thiite kwa rikuko kuri guoko kuri akiri gukura muya akiri gukura mugata kwa nake ni umohoro ini riu I ni atwirwa kuria tangienda guthii kuria tangienda guthii niku nikuuma mathani mathani Nikuregenyuka. Nikuregenyuka. Ndangienda kuregenyuka. No ni aregenyukithio. Riu I. No tutinde tukiuga asavi ta didai. Tuthie. Ndorite. Ndauga asawa. Ni tuthie ni kiathie gwika. Turingithanie. Na uria atigeirwo. Uria kwiritwe wekage. Na uria riu areka. Na uria areka. Turo uria atiriri. Tondu ugwati ni atiriri. I hihi. Hindi iria aregenyuka. Niguo aratuhunjiria. Wambere hari ndi ko tukuonete. Kweri tu muru dakano gi uhoro wa ngai ni muritu. Nawe ni abauga. Nawe niwe wa mbere kuga uhoro wa ngai ni muri. Nauga ni icoki. Ni icoki. Ya tole biro rugira ni maitha maitu mare biro gukua. Ginya ithwe nye. Ni ginya ithwe nye. Ati nikie turakugithia riangi. Eh. Kogo ru ni ri abiri. Ru ari angi ri arari fa nduri ri. Riu ri akeri. Ni so ha ni ha tuguthomete. Johana 14. 15. Na andu mathikiria tondu ha ni mwaki. Akorwo ni munyenda ri murimenyagira mathani makwa ucio ni undu wa mbere nani ni ngahoya ithe witu
nake ni akamuhe muteithia ungi aikarage na inyue tene na tene na niwe roho uria wama uria utangihota gwitikirwo ni kirindi gia gukuthi ni gukorwo gitimuonaga na gitimui inyuiri ni muramumenya ni gukorwo ni atuire na inyue na ni akamuikara ngoro thiinie koguo haha oguo I hera muteithio ratumwo na muteithio uyu I ni turi ari uhoro wake twerethere nu I no reke haha tuhutirie haha kuringo na haha harerwo haha muteithio uyu I ni we roho wa ma na roho uyu I ndangiamukirwo ni kirindi to kirindi ni ki kirindi gitiri na ma gitiri na watho na ma niyo watho kana kiria I Johana 17:17 I Ogo matire na ma matire na mpige amukira roho wa ama ii to matire na ki na ma murutari na ma I ndagia amukira roho wa ama of course to roho wa ama ni gukiriria ukiragiriria gukoro gutuma mundu meyo mwinayo meyo winayo I uhota kumifuata wega na nyita kogu already winayo ago kago kuongera yani ni uhota ni extra power no of power ikora gukirirani ugafuata giga go drive ugakora iguo no kiyorenda gufuata ugacoka uga ugacoka uru ugatumirwo roho wa ma riu ni hinya ungi extra wa gutuma nima gina gwina nduma guku thi ukahota gutufuata utheri tugithie no nyita riu we watuika roho ndangiamukirwo ni andu matari na wathu ni ukirindi na guguthie atia riu haha ndangihota gwika atia kwamukirwo kwa ndangihota kwamukirwo riu we Fetro we, reke tumume thutha. Fetro tungimuma thutha I, ni ikumi na ĩmwe atũmwo kana. Twatiga rĩu twaigua yacua Jesu Mesia kana ũrĩa gĩtagwo ũhoro ũyũ wa ma. Mũrũ wa mũndũ auga, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, mũno mũno ndũrĩrĩ nĩcio ici, citingĩhota kwamũkĩra roho wa ma. Gĩtũmi nĩ citirĩ na ma. Rĩu we, nĩguo. Ikumi na ĩmwe nĩ atũmwo, nĩ ngũtarĩria, nĩgetha ndĩmĩthiĩ narua. Haha he Fetro nĩ akorwo. Nĩgetha ũrathi ũrĩa arathĩirwo ũhinge Petro akorwo amba aigua mũgambo maita maigana methatũ mũgambo ũyũ ũramwĩra atĩa ũramwĩra nĩ watho he mũndũ ũkũrigwo atĩ atĩ nĩ watho ĩni watho wakĩgirĩtie mũndũ arĩ irio imwe koguo arerwo eke atĩa koguo arerwo aune kĩ watho una watho una watho una watho nake akauga aca aca o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte harĩa mbere oragio atĩrĩrĩ No, he gave mother. Rue, how would wait in the haka? Only a king in the room. Into practical. Eh, Unado. I can use a little digina or to look it. Unado. Ah, yes, I said. Unado. Kuma, how would wait? Akira. Akiwania tauka. Akiwatiri. Oh, gay. Akikoronia do. Akimuratiri. Akiguo ningi mugambo wa mwira atiriri ta ikuruka haria thi hena ndu magwikire ne ogwetereire ogwetereire andu cio makimuoya makimutwara kwi mundu weta gukurinirio ndurire ii ndurire andu aya matariki andu umenye andu aya matangia mukira roho kuringana na mwene gutuma roho ii acio matingika thi matingia mukira na makumukirire wongi no ti wa no ti wa roho ti wa Jesu kejuge Jesu ii no mamukirire roho ngi no ti wa Jesu no nigwa twika thia ruwe ni akorwa ndandu eri akirwo ru nigwa akinya hau thugia cia atiriri koguo ngwira gwo thi ngahunjirie ndehorwo thi ngahunjirie nduriri magikiumania magithie ukunya gwikoro no rio I na ndu angi nigwo ahunjirie ciugo itangenina itharimwe ndacingihia biu ndagika thate thutha wa gwĩka ũguo ĩ andũ othe makĩihũrwo nĩ roho na makanjia gũthioma hĩ bita akĩrigwo hĩ aia ĩka gũkũ kũrathiĩ atĩa yani andũ aya maragĩa roho na matibuatĩte watho hĩ hau nĩho anjirie kugaga atĩrĩrĩ ithĩ ngai ndateanagĩra maũthĩ ithĩ mũndũ ũtabuataga na watho na ũbuataga hatirĩ na ngũrani rĩu ngai rĩu nĩ ngai nĩ atigĩte kuona ngũrani hĩ aia ũguo nĩguo kũrathiĩ gina andũ arĩa marĩ na bita arĩa mamũtwarĩte ona makĩmaka ĩka ngai thikũ cia araruta wĩra atĩa yani arahe no menye atĩrĩrĩ roho ũrĩa kũringana na ũrĩa gũkwĩrĩtwo
oroho wama dajamu kiro ne duriri kogo onu ne roho waoka wa mudu ngi ni wogi reke njige tuge kuone oro mudu ngi ni oro ho aduma na fita darakurana na fita runi ne ndari mukurana na hau ni ho yeru na nikio mathi in discussion ya adu mafueta wathoka na matige ukure riu mena faulu na baranaba ehe aruga mana mwena matige na aruga mana ciugo ici ni ndathurirwo hunjerie nduriri na ngai akionania kionania kionania akimenyithia tondu ni amaheire roho oturi ithwe amaheire kogu hindi yo fita onire andu ni majia guthioma na ni guthioma kwa maheni kuri agwekuo tha ici e guthioma kwa maheni kogu be akiona haya au no oni kogu ni hindi no maroka kwaria na feturu we ni abiti ati akona kimenyithia we ni abiti akona asori mararia na faulu we na kindu we ati ni abiti akona ria ka abiti akainainio e kogu riri arakinya he faulu ri arathia gacerenda na nikio arakinya haria akandika kauga atiriri agasabutia kauga ati maudu maria ati maudu ati uyu niguo faulu andiki aguite thini wa reta ciake ciothe ati akiandika I he maudu maritu matangi matangi nyitika njuria atiriri faulu I na yacua I kana jesu I ni na ciugo nditu na ni warathitwo ni agoka na ciugo nditu faulu na jesu niguo uroria ni warathitwo ati ni agoka na ciugo nditu ni jesu tondu nditu akaria in parables o dela ho dela in parabu ara ho dela ndoroneka akaguga okoro ni undu wa okoro ni undu wa maundu ta macio ngwe ara mauga direct maundu mare wagire guika na nikyo urona thi nyima tondu ni thomete ne ka understand iurite o mudu akienda kuga atiriri uyu we ni utarairwa ni ndirairwa u ni ndirairwa u ni ndirairwa atia o the makagayuka makagayuka na riu I ni twa rehe ni twa muhoro wa vita ni twa taririria wega tuona niki giatumire asapoti uhoro uriku uyo asapoti uhoro ucio riu I ndira atiriri tuthie nyamu ya kana ya kuringiri kiyo ka atia point ya kana point ya kana ni ya kana kana ni gatano okay uria gakire ni sawa riu I kuringana na uhoro uria waheanitwo nginya ukanjio ni anabii thiini wa Isaiah ni kwiritwo atiriri ahuthiri aria andu aria mariaga ngurue na mbia ni mageka atia macio tia kuona muoyo ni tia kuona muoyo no riu ni hakinya atiriri thiini wa Korinitho thiini wa Korinitho ikumi na imwe na murori ni juno tu age twara na wega na muthikiriria ndereti kucio no agithikwa tete indo iria ciagire kuri yo hihi ni kweritwo na Isaya gina karatha kumo kuria wathoini ni kweritwo kindu kiria utagire kuri yo na kiria wagire kuri yo kindu kiria wagire kuri yo kindu gitari gia tukui kungu na giticokagia ithagumia ndo gire wika atia kuri ya kuri ya mwithamba wa nyamu riu I noguo niguo kuri na niguo gina na fiothe magiciuka maugite atia noguo magiuka maugite uguo no riu haha twakinya thiini wa Korinitho ni ikumi kwanjia mirongo iri na ithano niguo wa mbere Korinitho nyama o yothe iria ikwendio thoko-ini thoko-ini ri miriagei mutari na kiuria mukuria ni undu wa mwicuko wa thamiri nyama o yothe riu I he mundu witagwo mumesia mesia ni kijus ungimuria hau uguo atenyera kuga atiriri thoko ni ya muyahudi na ukurira maitho akiri thoko ni cia yahudi cirerwo koguo ni yahudi marendia koguo hatiri bunda ati ugukora kirio akiria ndu aria moi marendia na kai Petro ni getha ndagakinya hau uguo no Paulo be atara akihunjeria aya huja ati uguo ni getha ndagakinya hau uguo I tuthia thie mbere ni getha ndakauge ndakageria kugweta ciugo ta icio eciria ati ni ayahudi marendia ati ni akurugama nacio ni gukorwo thi ni ya mwathani ona indo iria ciurite kuo ati ni tondu indo yani kitumi kiria araheana ya kuhe ya kuria kila kindu wi ati tondu kindu giothe kiumbitwo ni ngai ru ha turahutie Paulo tondu wa fita ni twakia no me hare ngira Mr. Nuhu Mr. Nuhu ni eri otiri indo ciothe ni ndakuhe uriage no indo iria cina thakame na indo ihana ihana ciothe nduka ndiriria ndiririaga no ru ha hatuiga atiriri kindu giothe tondu kiumbitwo ni ngai I na thi no ya ngai ri na thi ni ya ngai I ika atia nyama o yothe no ru ni thoka ya muyaudi tu na hau tuuma 27 mundu utetikitie angimwira angimwita mukari irio gwake
na mukoro mukienda guthiri riai kiria giothe muri ihurirwo mutari na kiuria mwikwiuria ni undu wa mwicuko wa thamiri mundu ucokera hawe mundu utetikiti mundu utetikiti kwa na mungithie kwa nduriri ri mundu utetikiti ei ni mundu utari na watho ucio wa kuga kina ndwagire kuria kina ndungi yani mundu akora thinjite kanyau kogo mundu uri aito ciothe okay in short ndakuga mungigathie kwa mundu uri aito ciothe ri kiu mukane ri utetikiti maundu macio ni ri kiu mukuthinjirwo kana muneo ri we inyu ri ai ri ai mutari na mwicu wa thamiri reke tutige gukinyia hau tuthie 28 no riri mundu angimwira atiriri nyama ici ni cia hako ya igongona tigai guciria mutige nacio ni undu wa mundu ucio wa mwira uguo iguo no nyama iria irutairwo igongona ati ni igongona I ndwagire kumiria no ndwaga kumiria ati ndo ni igongona ni tondu ni akwira koguo I ha tutirafuata watho wa ngai tutirafuata ciugo cia mundu cia mundu ucio riu o riu ni anjia kurehe wa koguo ona ngikora nguku iri ithinjitwo na iro ni yakwa igongona I ndukamirie no nduru kumiria to ni ngirie ukumiria tondu ni mundu ucio ni akwira ni igongona nikio taramiria ona ngirie ungikora ngurwe ithinje no mundu ucio akwira atiriri nduirwo nduone ye nduirwo ndui beria no ngikwira ni yakwa igongona I tiga uga atia tigana uguo niguo aroiga koguo ni atikiria indo iriagwo kiria we wakinyithira ie ni irigura uyu point number 5 o ni irigura ie ni irigura ne popu ne ma tugothie hehi njuri atiriri we taruta mwiroreri mundu agireire gufuata hakiri ciake kana gufuata uria ngai augite wa wo gufuata watho kana ngai uria garagwatho ndu hau niki undu ucio ni undu mwega tugire gukorwo turi yathi it's a simple ati uria kwenda mureka kana twagire gwatho ni ngai free mission ati andu aria meyathaga by the way reke twambe tuhutie hau otugithia na mbere na Paulo na Muhammad na maundu maria twagufuata na maria twagufuata he undu tugaga ati no igwo mundu ni mukristo kana ni mu mesia kanitha na ni uga gohoro wa Freemason he undu aria mahoya Satan na Freemason ni nuko kiuga mundu wina wiyathi wa kwiyatha kuringana na we uria arona ucio ni Freemason koguo nawe kanitha koguo tondu atiriri andu aria maho ma dudu ya Satan itaka Freemason makiuga wa Jenzi Huru Freemason International wajezi huru wa kimataifa acio niyo makuigaga free koguo I na mendaga kuga atia ati wi wathoini wa ngai wi ngombo no rumaga kuheria wathoini wa ngai watuika free Freemason koguo I andu aria tuge andu aria maugaga ati torati iria nguka kwa musaraba mau ni ma Freemason ru arenda auga watho ni wathirire auga watho ni wathirire koguo mundu ni pastor no ni Freemason ni Freemason tondu riu no ahuthirite murango wa thutha ona kafa no tukiaria wega ni murango wa wazi wazi tondu arauga Satani ndendaga watho bweto wa ngai nowe mundu wa Freemason thiini wa injili arakwira ni ngai wetikiririe watho ucio ni wathirire koguo mugakorwo mwike undu kimwe inyuothe mutirabweta ki watho wa ngai inyuothe mugakorwo mwi ba Freemason ni mugucia wathikara agithekerera wabangi na andu horu na yothe no ndogo niguo riu I hena riandiko hena riandiko tuguthomaga na nyambe thome thiini wa Mathayo Mathayo ni eria ndiko ndaririkana ta mihutio na ihenya tutanaine kiriria Mathayo ni ithano gicunje giki Mathayo ni ithano 48 tondu ucio inyui no mwagirire kuna o ta uria ithe wanyu we iguru agire kuna ko twagire gukorwo twi perfect ta ngai you can be aroga you can be that means he no do agwo gwika ni githoko I perfect tagai I hale bere ni uguthoma ugithoma huni hale auga ati mwagire kuhanira ki ni getha tuko te perfect kogo beka maundu macio mere to hau bere ni watukia thoguo ni we ngai riu I tore he dau da thoma ndi ko ruthu mundu kuati ni ungikieta kuigua ta no ungiko I perfect ungihota no ni twero no no we arauga ati ri muri uyu uyu Jesu arauga mundu no agire gukorwo mukinyaniru tau ta ngai ta ngai riu I tuthie na mbere no no reke ngwire o tugithie na mbere tuthie gutiriha gicunje giki riu kuria ni mugaga ati na muthikagiriria andu acio wega tondu na shaitani ri ni mugi muno na ni oi mandiko andu acio no no anyita he undu umwe shaitani atangika shaitani ever
maudu mothe no eke maudu no aringe kiama no we mucia kuigi aiyige rera ini mucio waku gutire kindu atangika no undumwe tangigwa fuata watho wa ngai tadu maatha ni maingi tadu agigwa fuata watho ne hura watho wa ngai agifuata nduire unduire wa ngai ne hura kwa muhia ne ugiwa andu maruage ii ne hura ni tondu wego kiugite uikare ta free mansion na uruge kana we kuru tuthi na mbere riu we tuthoma uhoro wa free na tutame gire kuyatha tutame thi na mbere ri reke twambe turenge hanini tunyue mai tucoke ni sa icunjige kitwambe tutihe ni turacokereria mwiroreri na muthikiriria.